Kaunti ya Nairobi ikoragwo inyitiriire gicunji kia 25 harĩ igana kia utonga wa bururi na kwiragwo nyumba ya toro ya Nairobi ni kaunti ya Kiambu iria kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari ya mwaka wa 2017 icangiire gicunji kia 5.5 harĩ igana kia utonga wa bururi. Ici ni kaunti igiri kiama kia Jubilee kianyoteire hindi ya githurano githiru niguo kana tiguo. Kiambu kuri mucii kwa President Uhuru Kenyatta Gituika mwatureheire Waititu ni ndamureheire ni mukuga ni akuingira na makiria Nairobi iria miaka 5 ya hau kabere yari moko-ini ma kiama kia ODM. Peter Kenneth asimame nyuma ya Jubilee. Wewe wachia Sonko afanye biashara yake hapa Nairobi na watu ya Nairobi. Kiama kia Jubilee kiria kiranagira kuriukia wonjoria wa bururi kiehokeire Sonko na Waititu wira uyu kaunti-ini icio na matari na Ataramu waguo. Ona gutuika Sonko athurwo, Uhuru agika kambeni cia gucokera ni agathiriirie thiku ciake cia mbere wa afici. Kuma hau utongoria wa Jubilee wacokire gutiganiria eri acio na maumirira ma wathani wao miaka iri. Party after party after party after party. Party after party. Marari mwathanire moru, uhuthiri moru wa wafici hamwe na gwikuirwo ungumania wa ciringi milioni 947 mari eri. Waititu akihagurwo Kiambu nake Sonko akiremwo gutereba Nairobi. Ataramu a maundu ma ki-uteti marauga kuhagurwo kwa Waititu kwabangirwo ni kiama kia Jubilee thutha wakio kuremwo guteithurana ndũgamano Kiambu na niguo President ahithe thoni guku Nairobi araiyukia mawira mamwe ma thirikari ya Sonko mari maciaro ma matua moru ma kiama kia Jubilee na aikari a kaunti ici Kiambu na Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.